Amukina ngeithi hwaini wa umuthe ari tariki 9 mweri wa 9 mwaka wa 2024 ni ngatho muno makiria ni guthie na mbere gutucagura guku gwa Kameme TV. Maya ni mohoro maturaine na ni maingi gukorwo ngikumenyithia maria ndikito matinda magikuhaririria no mbere ndaya reke twambe twamukire matemo ma mohoro. Mamwe maria tukuhariirie. Thirikari kuga arutwo othe a thukuru wa Hillside ni mamenyekanite kuria mari, andu makiurio matige muhuhu wa kuri ciana ciagite. Aciari aria ciana ciao irahiriire mutino-ini wa Hillside makamenya moimirira ma gutambura miri ya ciana ciao ihinda-ini ria mweri umwe mihang'o ino ikiambiriria muthenya wa rucio. Ministry ya kigina kwendekithia kunyihio kwa magoti ma VAT, igoti ria mishara hamwe na igoti ria makambuni. Mutauri bitu na njira ya ciiko ni Wagaki wa Muthoni, ritwa riakwa ni Mubi wa Chege. Ni ngatho muno makiria ni undu wa unyitaniri waku. Na riu tukiambiriria thiku inya thutha wa mutino wa mwaki kuhofaniria thukuru wa Hillside Endarasha kaunti-ini ya Nyeri na gucungiriria ikuũ cia arutwo 21 riu ithaburia namba ya arutwo othe ai mwana aria mari nyumba-ini iria yaheire ni rikinyanire na makamenya kuria na kuringana na mwaria wa thirikari Isaac Mwaura arutwo 164 nio mari nyumba-ini iyo. Ndeto iria ikiritwo mukonde ni murugamiriri wa mihang'o ya thirikari wa ihinda gitaru-ini kia Mount Kenya Pius Murugo kuria ningi muingi uritio guteanirie muhuhu wa maheni kana ya maheni iria ikoretwo igitambio. Wambui wa Njuguna niwe uratuhingurira na riboti ino. Riboti ya thirikari igie mutino wa mwaki thukuru-ini wa Hillside Endarasha yonanitie ithaburia namba ya arutwo othe 168 ai mwana aria mahofaneirio ni mutino ucio ni rikinyaniru na othe ni moikaine kuria mari. Ndumiriri ya mwaria wa thirikari Isaac Mwaura yonanitie arutwo 19 nio morirwo ni mioyo mutino-ini ucio na wangieri magikua makiamukira urigiti thibitari-ini kuria nao 143 mahonokire na othe ni marikitie kuonekana. This is a very technical aspect of it and we don't want to go wrong. That is why they have to be given time so that they can complete the investigations in time. Ona kuri uguo muingi ni uritio kwaga kuhunjia mihuhu ya maheni ati kuri na ciana itari ironeka. Gavana wa kaunti ino Mutahi Kahiga akiuria muingi kugia na uigiririki wa miario. Tukamenya iria ire thibitari, tukamenya iria Ngai arahurukirie na tugacoka tukamenya iria ire na aciari ao. Koguo uhoro uri ureragwo ati kuri ciana itaramenyeka kuri ire no nyende kweheria ha njuge ciana ciothe ni tuwe haria ire. Kuma aciari 15 aria matwaye ciana ciao kuria ire na twoka acio angi 4 ni mahoreirwo thimu na amwe moka onage mario njira magikinya. Aciari hamwe na muingi itura-ini riri mathiete na mbere gucakaya arutwo aria mahireire mutino-ini uyu guku uthuthuria wa kiria giacungiriirie mutino ucio ugithie na mbere. Ni tuhe acio mahurukite gitio bica ni itige gwikirwo kuria itagiriire maundu mamwe ni matige guginya kwario nginya riria tukarikia. Riboti ino ninite nganja kuri na ciana itari iramenyekana kuria ire riu aciari aria ciana ciao ciaheire magieterera uthuthuria wa DNA uria ukambiriria muthenya wa rucio thutha wao gutwarwo ikinya gwa ikinya kiria gigukorwo gikirorwo na aciari acio kuheana ithimiria ikuhuthika uthuthuria-ini ucio. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Na tukimurika riboti ingi, Akenya riu maya kuhuthirwo ni ngarama ya muturire makiria mathogora ma indo itiganite kungikinyaniria thirikari ni kugwithia magoti matiganite toria ministry ya kigina yendekithitie mamwe ma magoti maria marongoreirio ni hamwe na igoti ria VAT, igoti ria mishara hamwe na igoti ria makambuni. Na kuringana na minister wa kigina John Mbadi, igoti ria VAT ritanyetwo kugwithio kuma gicunjĩ gĩa 16 nginya gĩa 14 kuria na igoti ria makambuni ritanyetwo kugwithio kuma gicunjĩ kĩa 30 nginya gicunjĩ kĩa 25. Batoro wa Mwangi ni mwandiki witu na niwe wina riboti ino. And now you can press.
Gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩharĩirio kĩrĩ gĩa kwamba kĩondo kĩa meharĩria ma gũthondeka bajeti ya mwaka twerekeire wa kĩgĩna kĩrĩa gĩgũtanyĩtwo nĩ ũrĩa thirikari ĩrarongoreria gũkana magoti merũ nĩguo kwandandũra kĩgĩna kĩayo. No mũgarũ na ũguo ministry ya kĩgĩna yoneka gũcenjia mũtugo wayo wa o mwaka rĩu ĩkĩendekithia kũgũithio kwa magoti kwa mũhiano igoti rĩa VAT rĩrĩa rĩendekithĩtio kũgũa kuma gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana nginyagia gĩcunjĩ gĩa 14 harĩ igana, gũkũ magoti ma makambuni hamwe na igoti rĩa mĩcara kana pay narĩo rĩkĩendekithio kũgũa. I will surprise in the medium term we want to reduce tax rates. We are not thinking of increasing tax rates. We are going to reduce VAT in the medium term from 16% to about 14%. We want to reduce other taxes including corporation tax or corporate tax from 30 to 25% and even pay as you earn. Ikinya rĩa ministry no rĩkoneka ta ũndũ wa mwanya na ũgĩteithĩrĩria Kenya kũhũthĩrwo nĩ ngarama ya mũtũrĩre ũndũ ũmwe na mathogora ma indo kuona igoti rĩa VAT nĩ rĩmwe rĩa magoti marĩa makoragwo magĩcũngĩrĩria nyongerera ya mathogora ma indo cia kũhũthĩka o mũthenya. Kũringana na minister wa kĩgĩna John Mbadi, rũhonge rwa kĩgĩna no rwĩharĩirie kũnyihia mendekithia ma budget ya mwaka twerekeire wa kĩgĩna ĩrĩa ũmũthĩ rũgamĩire makĩria ya ciringi tiririoni 3.7 mũigana ũrĩa ũkoretwo ũkĩongerereka o mwaka. We are not going to assume you have been spending this much so we can add you. We are moving away from incremental budgeting to zero-based. You start afresh. Explain every expenditure, every coin that you are going to ask for. You will have to explain. Ningĩ Minister Mbadi nonanĩtie atĩ ministry yake nĩ ĩgathĩte icoka ĩkĩrutĩra maabitha thirikari ndwara makĩria harĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ rĩu honge ciothe ikĩrĩrwo kwaga kuongererwo kĩgĩna makĩria kĩa mahũthĩro marĩa matarĩ ma bata. Any additional expenditures, especially in areas like hospitality, foreign travel, domestic travel, conferences, please don't bring any request to Treasury for adjustments in those lines. They will not be approved. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ bajeti Ndindi Nyoro endekithĩtie kwararamia kwa namba ya arĩhi a magoti nĩguo kwandandũra mũigana wa magoti marĩa bũrũri ũnganagia harĩ o mwaka. If we collected the same way South Africa is collecting, this financial year we will be collecting 4.5 trillion Kenya shillings as revenue in our country. And therefore it means we will not be borrowing a single shilling. We will actually be retiring debts previously borrowed. Ona kũrĩ ũguo kanja ya magavana kwĩtũkĩra mũikarĩri gĩtĩ wayo gavana Anne Waigũrũ yaitĩka kuorota thirikari kumana na gũcerithĩrio gwa kĩgĩna kĩrĩa gĩkinyagĩra thirikari cia matũra. As we speak, counties are in arrears about 3 months with about 96.35 billion that hasn't been released to the counties, which is hampering service delivery. No minister wa kĩgĩna atetera thirikari akĩonania makinya matiganĩte marĩa yoete nĩguo kũgirĩrĩria ũndũ ũyũ gwĩcokera kũrĩa endekithĩtie gwĩtĩkĩrio kwa rũhonge rwa kĩgĩna gũthukagĩra county kĩgĩna kĩrĩa kĩrĩ thebo-inĩ cia hamwe cia thirikari nene wakamũiria kĩgĩna kĩao gĩkinyĩte ũũ arĩ o thutha wa wabici ya mũnene wa watho gwĩtĩkanĩria na mbunge ũndũ-inĩ ũyũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtũrako nĩ Batarũ wa Mwangi. Tũhũgũkĩre ciĩgiĩ ũteti njĩtũkano ya kĩũteti kĩrĩma-inĩ ĩthiĩtio na mbere kwarama gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩkĩgayũkana na njĩra nene ngayũkano ĩrĩa ĩrehetwo nĩ atongoria arĩa marĩ ho ihinda-inĩ rĩrĩ. Mũnini wa president akoretwo agĩũkĩrĩrwo nĩ mĩhang'o yake ya gũcokanĩrĩria andũ a kĩrĩma na ũmũthĩ mwatũka wa njatũkano ĩno nĩ wongererekire atongoria athure 14 kuma kaunti cia Embu, Meru na Tharaka Nithi makiuga ni macagũrĩte minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki ta mwaria na mũtongoria wa maũndũ-inĩ ma thirikari makĩrekereria rĩanĩrĩra rĩrĩ marĩ kaunti-inĩ ya Embu. Atongoria aya maugĩte na kayũ kamwe Kindiki niwe ũrĩkoragwo arĩ ndaraca gatagatĩ kao na mũtongoria wa bũrũri ũrĩa wonekanĩte arĩ kwĩyeherania na mũnini wa president Rigathi Gachagua ũrĩa ũkoretwo arĩ mũtongoria wa gĩtarũ gĩkĩ thirikari-inĩ. Njoroge wa Kimani ena riboti ĩno. Njatũkano cia ũtongoria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ cioete mwerekera mwerũ thutha wa gĩkundi kĩa mbunge kuma kaunti-inĩ cia Embu, Meru na Tharaka Nithi kwanĩrĩra minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki ta mwaria na mũtongoria wao maũndũ-inĩ ma thirikari. As the registrators from Mount Kenya East,
And on behalf of our people, we have unanimously agreed that the link between us and the executive is Professor Kithure Kindiki. Matongoretio ni mũmbunge wa Mbeere North Geoffrey Ruku atongoria maugĩte rĩrĩ nĩ itua rĩa kĩgomano kĩa ambunge ya kaunti icio ithatũ nĩguo kũgacĩrithia ũrũmwe na ũthii wa na mbere mwena ũcio. As the elected leaders from the Mount Kenya East region, we have met today, and after comprehensive deliberations, we have unanimously resolved to chart the way forward for the socio-economic development and political agenda of our people and the region as a bloc. Oho atongoria aya nĩ matũgĩrĩtie mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ ũndũ wa kwamũra andũ atatũ kuma kaunti-inĩ icio kũingĩra ndundu-inĩ ya mamĩnĩsta arĩ nĩ hamwe na Justin Muturi wa ũtungata wa mũingĩ, Professor Kithure Kindiki wa ũgitĩri wa thĩinĩ na Eric Mugaa wa maĩ. We acknowledge the need for a strong linkage with the executive to fast track our region priorities. Through collaboration and constant dialogue, we are confident that Mount Kenya East will progressively secure a stronger recognition in the national agenda. Kĩgomano gĩkĩ gĩgũkinyĩtio nĩ maseneta, arũgamĩrĩri atumia na ambunge othe athure kuma kaunti ici ithatũ na arĩa mategwĩkinyĩtie nĩ megũtũmĩte ndũmĩrĩri gĩkĩ arĩ kĩonereria matigũthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra rĩgathĩ gĩũteti. We further request that the future opportunities for employment to be extended to our people. As leaders, we remain committed to ensuring the development of Mount Kenya East. Our people deserve nothing less. Maya mokĩte rĩrĩ ngucanio cia ũtongoria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya ithiĩte na mbere na gwakĩrĩria gatagatĩ ka mwahũ ũrĩa ũnyitaga mbaru mũnini wa President Rigathĩ Gachagua na mwahũ ũngĩ ũrĩa ũnyitaga mbaru mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro akanengerwo mũthĩgi wa Gachagua ta mũnini wa President hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 na mwahũ ũngĩ wa gatatũ ũrĩa ũratongorio nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa mbunge Kimani Ichung'wa gũkũmithia Rigathĩ ta mũtongoria wa gĩkabira. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Na aciari a ciana 19 iria ciaherĩire nyũmba-inĩ ya toro thukuru-inĩ wa Hillside Endarasha Academy makamenya moimĩrĩra ma ũthuthuria wa DNA thutha wa thikũ 30. Riboti ĩno ĩheanirwo thibitarĩ-inĩ wa Narumoro level 4 kũrĩa ũthuthuria ũyũ ũgũkorwo ũgĩtabanĩrio nĩguo mĩĩrĩ ĩyo ĩtambũrĩkane na inengerwo aciari ao. Mĩhang'o ĩno ĩkambĩrĩria mũthenya wa rũciũ thutha wa aciari gũtwarwo ikinya kwa ikinya ũrĩa ũthuthuria ũyũ ũgũkorwo ũgĩtabanio na aciari kũheana ithimi ciao cia gũteithĩrĩria ũthuthuria-inĩ ũyũ wa gũtambũra mĩĩrĩ. Wahu wa Ngugi ena ndeto ĩno makĩria. Kiroko gĩa tene nĩguo aciari arĩa matarĩ marona ciana ciao iria ciahĩrĩire thukuru-inĩ wa Hillside Academy mekinyirie thibitarĩ-inĩ wa Narumoro level 4 kũrĩa mĩĩrĩ ya ciana ici ĩigĩtwo. Maihũrĩtwo nĩ kĩeha, aciari aya matingĩhithire hĩkĩ makĩenda kũmenya ũhoro wĩgiĩ ciana icio. Na thutha wa wetereri mũnene, aciari aya nĩ matarĩirio makinya marĩa makũhĩtũkĩra harĩ ũthuthuria wa DNA nĩguo gũkũrana mĩĩrĩ ya ciana ciao iria nĩ 19 na igĩtwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Narumoro. Rĩrĩa tũkinyire gũkũ mathaa ma kĩroko nĩ tũthire na twatarĩrio ũrĩa gũgũthiĩ na mbere na twerwo twamba twaheo riboti ĩrĩa yagĩrĩire. Kĩndũ kĩa mbere kiuma kwamba kwĩyũria ndeto iria iraheanwo kana nĩguo irĩ. Andũ a Red Cross mauma na ũhoro ũcio na matwĩta niĩ na mũthuri ũngĩ twathiĩ na matũhe ũhoro ũcio ũrĩa kwagĩrĩire na niĩ mwene ndacoka ndoka harĩ aciari enzangu na ndamatarĩria ũrĩa maũndũ macio mahana na ũhoro ũcio watũma ngoro citũ ciambe ihorere na rĩu kuma hau twambĩrĩria ũhoro wa DNA. Aciari nĩ monanirie kũiganĩra kwao thutha wa County Commissioner wa Nyeri Pius Mũrũgũ kũrekereria ndũmĩrĩri ya atĩ ciana ciothe nĩ ciũĩkaine kũrĩa irĩ thutha wao gũikia rĩtana rĩa aciari kwandĩkithia ciana iria mainũkirie nacio. Niĩ ta mũciari ndĩ mũiganĩru nĩ ũhoro ũcio tondũ aciari atuma nao na namba ĩrĩa ĩrĩtwo ya aciari ya ciana iria itaronekana tuma namba o ĩyo. Tuma aciari 15 arĩa matwaye ciana ciao kũrĩa irĩ na tuoka
acio angĩ ana nĩ mahũrĩirwo thimũ na amwe moka ona angĩ marĩ njĩra magĩkinya. Koguo kũringana na ũthuthuria njuge thirikari nĩ ĩkĩte ũthuthuria ũrĩa mwega na mũiganĩru na nĩtũcoketie ngatho harĩ thirikari nĩ ũndũ wa gwĩka ũndũ ũcio ti ũndũ ũrarĩ mũhũthũ no nĩ ũndũ wĩkĩtwo na ũigĩrĩrĩki mwagĩrĩru. John Mwangi nĩ ithe wa tũhĩĩ twĩrĩ, kamwe ka grade 7 na grade 5 agĩcakaya mwana wake wa grade 5 ũrĩa ũĩkaine ta Ngaruiya, augĩte atĩ we nĩ aiganĩire na ũrĩa maũndũ matwarĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ. Mwana wakwa arĩ amwe gatagatĩ ka 19 arĩa matangĩhota kũmenyeka no kana no, na koguo rĩu tũgweterera ũhoro wa DNA nigetha wĩkwo na ũthuthuria ũcio wĩkwo na ihenya nigetha tũhote kũhurukia mwana wakwa kwagĩrĩire. Mwangi agĩtarĩria mũtaratara wa kuoywo kwa ithimi cia DNA, augĩte maya gweterera makĩria ya thikũ 30 nĩguo kuoya mwĩrĩ wa mwana wao. Twambie twerotarĩria ũrĩa DNA ĩgwĩkwo, na DNA yuma ũhoro wa kũrorwo mata kũhũthĩra swab nigetha DNA ya mata yonekane na nigetha icoke ithie igwo nigetha ihote gũcoka kũnyitithanio na DNA ya kĩrĩa kĩigĩtwo gũkũ thĩinĩ wa mocarĩ. Igũrũ rĩa macio mothe, Mwangi nĩ orĩtie mũingĩ wĩtĩkĩre kũmahe ihinda rĩa gũcakaya ciana ciao, akiuga marĩ na ciana ingĩ marageria kũgitĩra. Thutha wa kuoya samples rũciũ makona ũhoro wa gũicagũrania rĩu tondũ magĩciara ciothe ũmũthĩ maicagũranie macibange wega, then mũthenya wa wetatũ gũgakorwo ũhoro wa postmortem kuhĩtũkĩra mũthuthuria wa kana pathologist wa thirikari, na twerwo na ithuĩ aciari mũndũ ũngĩona ndakũiganĩra na postmortem ĩrĩa ĩgwĩkwo mũthenya ũcio no athi ethe pathologist wake kana ona ithuĩ no tũngane kana tũnyitane turehe pathologist witũ akorwo ho ũthuthuria ũcio gwĩkwo angĩkorwo tũtikũiganĩra na ũrĩa ũkwo nĩ wa thirikari. Aciari 15 nĩo magwĩkinyĩtie nyũmba-inĩ ĩno ya kũiga mĩrĩ ya Narumoro level 4, ana makĩrĩgĩrĩrwo gũkinya mũthenya wa rũciũ na mũthenya wa wetatũ mũtaratara wa postmortem ũkorwo ũkĩambĩrĩria. Rĩu mĩhang'o ya kũhurukia ciana ici 19 iria mĩrĩ yao ĩigĩtwo mocarĩ-inĩ ĩno ya Narumoro level 4 ĩtanyĩtwo ũkwambĩrĩria thutha wa thikũ cia kinyia 30. Aciari makiuga nĩ maiganĩrĩte na ũthuthuria ũrĩa ũkoretwo ũgĩkwo thutha wa mwaki mũnene ũrakorirwo ũgĩtuthũka thukuru-inĩ wa Hillside Academy mwena wa Endarasha. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Narumoro, Kieni, kaunti-inĩ ya Nyeri. Njĩtagwo Wahu Wagoge. Nĩ wega mũno makĩria ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Reke tũkorwo tukĩhũmũka oro hanini, no twĩna riboti makĩria wona twacokereria, ndũgathenge mĩtambo-inĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩra nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni ũhũthũ. Hihinya